Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Mwirori mwende wa Kameme TV o ringi ngakugeithia hwaini wa umuthi nigugucamithetie na ngakwira nitugukorwo tukinyitanira na ageni thiini wa studio niguo tukorwo tukimurika muturire wa njamba ino iratutigire hwai waira mutigaire muini wi gatu John Dimathio kwira gwega na gwoyari iria yaringa nguyu no Demethio ambiriirie kuganwo mahinda kumana na kio giake na nyimbo ciake na muthenya wa umuthi kuma studio cia Kameme TV tugukorwo tukinyitana na Ben Githae karibu sana gwa Kameme TV kwega muno makoretwo hamwe wini-ini na mundu witwa Demethio kwa ihinda iraya na thiini wa sakwira merega kuruguria Demethio agituika chairman nawe ugituika spokesman mwaria mwaria na mwena urio ngikuma mwena wa Naikuru na kuo tugukorwo tukinyitanire mwe kwemwe na George Kiharaka na Kihara wotugi nyimbo nyingi cia mundu gwitwo John Dimathio na iguaga akimugeithia hau mwisho-ini tukorwo tukimenya uria mamenyanire uria matwaranite na twambiririo Naikuru karibu sana gwa Kameme TV kugerera njira ino ya kiru yo kinyaniria muthe Kihara kuhana atia Naikuru Naikuru ni kwega na turi na thayo muingi tiga no kiha giki kia muthuri ti Demethio tondu ri ni ria njiguire horo wa Demethio uhoro wa mbere uria nyanjirie gwika ni guita maithori ndaririkana hana tumite na Demethio nie Demethio ona ndi mundu munini he record yake ndendete no ndiakĩũĩ nĩ ngacoka ndemendie na jamania na Demethio ĩtagwo Nduku no rĩrĩa ndacokire kũmenya Demethio ndaumire haha ngĩthi kwa mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Njogu wa Njoroge rĩrĩa ndathire kũgeithia Njogu wa Njoroge gwake Nairobi twĩna athuri arata aitũ rĩ niĩ nĩ twakirire na ngĩũria Njogu wa Njoroge atĩrĩrĩ no nyenda kurehe muini umwe Naikuru njagurira muini uria ungiona ni mwega Naikuru ndemurehe Njogu wa Njoroge kindu kia mbere anjirie John Demethio akinjira ndukae gwiciria uhoro wa mundu ungi tiga John Demethio na nie Njogu ndakindeire tondu ria ndarehire John Demethio thiini wa Naikuru nie gukona andu aingi donia na hindi ya John Demethio tondu nie hingaga barabara haha tauni utugi na ni aiyurirwo ndacio tondu ndarehete kirori kiria gia Coca-Cola nie kuona mbia nyingi na njohi donia hindi ya John Demethio haya abonyitiririo hau uguo muthe Kihara ni tugucokereria mwena ucio twambe nake mundu gwitwo Ben Githae wa mwacamania na Demethio atia ni twacemanirie na Demethio wega miaka ta 10 mithiru no ndakimui na no twa kimenyaga ati we ni muini na ni ndi muini no 2007 niguo twageire urata wa hakuhi muno na hindi o niguo mari ndugu muno na muthamaki wa bururi na ni agucagia muno kuri arabanga magongona ma munene akangucia kuo niendete karwimbo gakwa kainagwo ngoma ona ageria ni ekuremwo anjiraga twathi twaina karwimbo kau ona ageria ni kuremwo riu mundu uria macindanaga na Kibaki hindi o 2007 augaga ni ekuremwo riu gagatuma nyende muno tugithii ugo niguo twagitwikire very close tugitwika ati ona we ewa mwena uria ungi wa secular na ni ndi wa mwena uyu ungi wa kuina kigoco tukihana ni twatwika arata na arata hakuhi mundu ra wacokire tutwike riu ningi arata muno o toria wotugi oiga ni mundu gwitwo Njogu wa Njoroge tondu nie twari arata hakuhi na Njogu wa Njoroge nake ni murata wa Demethio riu agituma tuthi tunyitanite uguo riu kuma 2013 rĩrĩa twambĩrĩirie ningĩ gwĩkĩra muthamaki wa bururi campaign cia 2013 twatũrana na mũndũ gwĩtwo Demethio na Njogu wa Njoroge twatwarana ũguo nginya ũmũthĩ harĩa tũkinyanĩtie tũkambia kĩama gĩa Tamuko hamwe ũndũ rĩu tũtagaga kuonana o wiki maita meri mundu hindi rĩu magaraga ni ahakagwo maguta muno akagathĩrĩrio muno no we ũngĩũrio ũgwete kana ũtarĩrie John Dimathio no ũngĩmũgweta atia
Ndemethio nĩ arĩ personality ya mwanya mũno ĩtarĩ aini aingĩ tondũ Ndemethio nĩ mũini mũno na nĩ mũtungi mũno no gwakinya personality ya haha hakuhĩ rĩ Ndemethio nĩ mũhoreri mũno ona hĩndĩ ĩrĩa mũranegena mwĩ handũ ũguo thutha wa mwarĩkia kamũcemanio kanyu rĩ akoragwo we o ahoreire na atua kwaria aragia kahora akauga mwarĩkia kwaria rĩ niĩ nĩ ngwaria na nĩ arĩ ũndũ ũngĩ mũngĩtuĩka nĩ mwakararania hau ndendete ngarari ona no ime amũtige ona mwĩcirie oima hau nja gũkĩhũrwo nĩ heho ũgakorwo na nĩ athire agacoka agakũhũrĩra nĩ mũtigire gũkararania rekei tũkĩrokanĩre rũciũ twambie mũcemanio wega hatarĩ ngarari tondũ nĩ peacemaker na nĩ endete thayũ mũno na ndendete hũ ona hĩndĩ ĩrĩa mwathiĩ handũ na kũrĩa araina angĩkorwo ndarĩ harĩa stage endaga harĩa hakirĩte mũhorere ũguo nĩ arĩ personality ya ũhoreri mũno na nĩ iratũmaga ndĩmwende mũno na ĩgatũmaga ndinde ngĩmũcogotha we nawe chairman aria akanjĩra we waria rĩ rĩu ũhendĩkie nĩ ngũrĩkia aya tucokererie kũrĩa mwena wa Naikuru tũnyitanĩre na kĩhara wa ũtugi na nĩ waiguĩra kũringana na mũndũ ũgĩtwo Ben Githae Ndemethio ararĩ mũndũ mwendi thayũ na ndarendaga handũ hena ngarari we ndũrĩ mũini no nĩ mwacemanirie na mũkĩmatia ndũgũ na ĩgĩtuĩka ya nginya nĩ arĩ kũinagĩra nyĩmbo-inĩ ciake hihi we ũngĩtua kũmũririkana hihi ũngĩmũririkana atĩa kana ũngĩmũgweta tau niĩ mbere kwamba njĩtĩkanie na Ben Githae ũguo auga Ndemethio nĩ mũndũ ũrendete thayũ mũno tondũ Ndemethio na mũngĩakararanirie tũrũ nĩ arokaga haha kwa ũtugi kaingĩ mũno na Naikuru gatirĩ handũ hangĩ aranyua atiga ũtugi ona ndarakomaga kũndũ kũngĩ tiga mũkawa wakwa wĩtagwo kũrĩa Apex mũngĩrathire mũkararanie na Ndemethio kuma kahora ũguo waigua Ben Githae auga oe ngari na athi nginya athi akome Apex acokage kũhũra thimũ amũragia atĩ nĩ mũtigire ngarari koguo rĩ niĩ hakwa nĩ njũĩ mũthuri ũcio nĩ mũthuri ũrendete thayũ na nĩ mũthuri ũroĩ gwĩkindĩra na ũrendete rũrĩrĩ na akenda bũrũri wake mũthuri ũcio nĩ mũthuri wa bata na no kĩo njugire harĩa rita rĩa mbere niĩ rĩrĩa ndoririe Njogu wa Njĩrĩ yako nĩ ũkwenda mũndũ ũgũkũgucĩria wĩra waku na ũkũrehe Naikuru andũ matũre maririkana rehe Ndemethio na nĩ marĩa ndarehire Ndemethio Naikuru niĩ ndieririre Ndemethio angĩrokire nginya Naikuru kũrĩa arakomaga na kũrĩa aranyua nĩ gwa kĩhara wa ũtugi na andũ manjũĩ na ũguo Ndemethio nginya ũthoni wakwa mũndũ ũrĩa ndetire wa mbere na wandwarire ũthoni wakwa Karau nĩ John Ndemethio na nĩ njũĩ nginya maitũ atanahurũka wana kũu Mũrang'a kwa Ndemethio mũciĩ niĩ ndathire tũgĩtwarĩra maitũ thubu ona mathiko ma maitũ no ndathire tondũ nĩ mũthuri tararingaga itherũ na nĩ mũthuri rĩa mũico hihi muonanĩte rĩ na hihi mĩario yanyu yahanaga atĩa ĩrĩa ũngiuga nĩyo ya mũico mwaranĩirie na Ndemethio niĩ rita rĩa mũico kwaranĩria na Ndemethio tiga thutha ũyũ nĩ tũkĩonanĩte rĩ tuonanie tũgĩkĩra mũthamaki wa bũrũri campaign na twarĩ na nginya Ben Githae ũcio na Njogu wa Njoroge twarĩ aini aingĩ mũno twahaicĩte nginya kĩrori igũrũ na mũthuri ũcio nĩ atũmire haice nginya kĩrori igũrũ no ndũ wa campaign ya Uhuru Muigai wa Kenyatta na twarĩkia ithuothe nĩ ndacokire ngĩmatwara kũrĩa gwakwa Apex tũkĩrĩa mbũri tũkĩnyua tũgĩkena na tũgĩcokeria Ngai ngatho na rĩrĩa twaiguire Uhuru nĩ ahota twaraire tũgĩcanjamũka gũgĩkĩa koguo rĩ nĩ mũthuri wendete thayũ nĩ mũndũ ũĩ gũtunga nyĩmbo nĩ mũndũ ũĩ gũtara rũrĩrĩ na ndĩngũwĩra andũ a Mũrang'a nĩ mwate mũthuri wa bata mũno by the way ona bũrũri ũyũ witũ wa Kenya nĩ twate mũthuri rĩu nĩ twate njamba igĩrĩ njega nĩ twate mũthuri ũgwĩtwo Kamaru na nĩ twatigwo rĩu nĩ John Ndemethio tũramwĩta John ndakwĩra athuri acio nĩ athuri a bata no Ngai nĩ egũkĩmahoreria na maige wega reke tucoke mwena ũguo Githae na Githae ira Ndemethio agĩcemania na mũtino wake araumaga igongona-inĩ rĩa Harambee rĩa mwarĩ wa Peter Kĩgia mũini ũngĩ mũrata wanyu na mũmemba wa Tamko Sacco na kwĩragwo gĩkuũ mũndũ agĩũka gũthiĩ nĩ ta akoragwo akĩiguĩra hihi ũkĩaranĩria na Kĩgia na arĩa mwatindania na arĩa maratindanĩtie na wĩira hihi megũtaragĩria Ndemethio arahanaga atĩa ira hihi mũikarĩre wake mũingĩranĩre wake na andũ hihi nĩ aracenjetie kana ararĩ o ũrĩa akoragwo hihi reke nyambe ndutie iyo nĩ twaranĩirie nao ona he gakurubu keho twĩtaga executive at Tamcos tũkoragwo nake na Kĩgia
na Lois Kim na Shirwa GP na mundu gwitwa Efa Maina na Betty Bayo na mwanake witagwo Kanyiri. Riu gakurubu-ini kau ri andu ni mandikaga makauga ni ngutuma mbeca ciakwa ni nguthio na ni twarianiirie nake akiuga tondu ni na Shirwa GP ni turathie ri weta chairman na vice chairman Efa Maina ri ni meguthi guturugamirira koguo harambe-ini riu na tugigitiganirira oguo riu irani na ndirahuraga thimu kurathi atia mundu ndiranyitaga ni Efa Maina riu munini wake Kia Maina kanjira twi guku ona chairman haha aria na chairman na turaria nake na thimu na ndiraigua sawa no riu aria marari kuu ri marauga arari mundu mukenu na utari na undu uroneka ona uramugia meciria-ini na ona ero agikunda kanyamu arauga we muthe ndakunda kanyamu araigua kwenda guikara oro uguo no mahurukangite riu hau ri ati arauga ni ekwihoya ainuke na kurari o tene gutirari gutuku Demethio angikorwo hihi ni aguthiite uguo agakunda kanyamu kaingi ni gukua no riria araigwe ndari athiaga ekuite koguo aramera ni athie na magikirokanira rucio ate ona athie ni arambire aracoka na thutha ate hau metro ni arathire arakora muthuri wa muria uma ku na hau thutha aramwira tuima harambe ya mwana wa Esther wirigite kugeka mutino ga kuhia niho turaruta indo ati aranengerwo indo ingi hau aramba aracokia thutha maramuria kawacoka he indo nayo ni muthuri murata wakwa ona cio ni cianirirwo riu aragikura biu riu thutha ucio ri riu ni tukiaria na mundu ugwitwa Efa Maina na Kabeu na Mburu wa nyina uria muinithagia twi haria mocarĩ-ini maranjirire onao maracokire kuhurirwo thimu tondu ni magitiganire makiro haha Blue Post ni akora rori na rori iyo amigutha na ona riri macoka gutuika ni gwitwo maretwo Demethio ni arari o muguthe o igutha inene na magikinya thibitari kuria Thika Nursing Demethio aratuika wa gutuikana koguo riu kura andu aingi ni marakiiguire tondu na mitandao-ini ni kurakianirirwo na TV kuranirirwo na ki andu maroka maraihura kuu riu maihura kuu kuroneka ningi ni gukugia na githagathago kuratuika mwiri wa John ni gucenjerio KU guturahurirwo thimu na ithu turorete na kuu twina Shirwa GP riu hau na ini ingi Shirwa ndirahurirwo thimu ndirerwo tiga iguka Thika Nursing tondu na ni twakura ni tucemanie KU twikinya KU ri andu tutiramenya kuria marereirwo kwina andu ta 2,000 maraihura kuu na mara insist no nginya mashabiki nginya andu aduthi no nginya mone mwiri riu turakigeria gugi control kuu na ni hoko turai nginya na former governor Kabogo na muheshimiwa Murathe riu niguo ndirakirire andu meterere mwiri ugithondekwo na marawona na family turakiri na othe nginya mutumia wake na andu wao na riu kuragituika tugicemanio muthi na tugicemanirie riu nigetha mitaratara ikiambiririe na gucokerera niguo tukirikio twire hi mibango iria mubangite no ndira tuthie mwena wa Naikuru tucemanie na mundu ugwitwo Kihara Wotugi hihi twire nie hakwa rwimbo ruria ingiuga nyendete muno rwa mundu ugwitwo John Dimathio ni maiture kengu-ini tondu akigweta Wambui na nie ngagweta Nyambura witu maitu na hihi we ni rwimbo ruriku tukirikia na ciugo nini muno ni rwimbo ruriku rwa Demethio gutura uririkanaga ni nyimbo cia Demethio ri ni nyingi ona ndingihota kugweta ni iriku iria njui tondu mbere Demethio ni gutwara nginya riko riri inini nginya ta ruru rwitagwo Kane ni atarite rika riri inini uhoro wa njohi na ni tuonete marigiriria ma njohi kuri ikitia anake aitu koguo na njira nguhiri ni nyimbo cia Demethio ni nyingi nyendete tondu gutire record Demethio no ndu akumwenda rwao na mwe rwa Kenya na rwiru gita no ongirora thutha wakwa ni ukuona gita i haha ri gita no ndagurire ya Demethio gita no rona ha thutha gita no Demethio oka utugi tondu gutire mundu anaina record wana oka guku maita maingi ta Demethio
ngita ĩno ndamĩgũrire na ĩtagwo Ndemethio, ngita ĩno ũrona thutha wakwa ĩtagwo Ndemethio. Oka ngita ĩno nĩyo ahũraga nayo. Akorwo nĩ athiĩ Eldoret, niĩ njoyaga ngita ĩno ngatwarĩra Ndemethio tũkaumana nake nginya thutha, tũgathiĩ nginya Eldoret. Koguo nĩ mũthuri, ndĩrakwĩra mũthuri hete gĩtĩo. Nĩ ngatho mũno. Na nĩ mũthuri ona Naikuru. Ta rĩu rĩrĩa njiguire ũhoro ũcio rũcinĩ, nyambire kũũria atĩrĩrĩ, tondũ mwanjĩra Ndemethio ndarĩ ho rĩ, Karuru ahana atĩa? Tondũ niĩ ũrĩa njũĩ Ndemethio ndarĩ atwara ngari, ndarĩ anyua njohi agatwara ngari. Ona maita marĩa ndanacemania na Ndemethio anyuĩte kana atanyuĩte tondũ ngĩkĩmenya, njũĩ akuagwo nĩ mũndũ wĩtagwo Karuru. Nĩ ngatho mũno. Niĩ rĩrĩa njiguire ũhoro ũcio nyambire kũũria Karuru ahana atĩa? Kĩara Wotugi ngũcũnge mwera nĩ ngũgũtinia ndĩramenyithio mahinda maitũ nĩ makinya mũthia tũtikũhota gũkorwo tũkĩaranĩria nawe, na nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa itemi rĩrĩa wakorwo ũgĩnyita gũtũtarĩria. Ndagĩka ĩmwe tu gĩthae tũkĩrĩkia tũgwetere hihi nĩ maũndũ marĩa mũbangĩte, nĩ tũĩ kwĩ mũcemanio kwambagĩrĩria ũmũthĩ nĩguo kwarĩra gĩtama kĩa mũthenya wa rũciũ. Rĩu mũcemanio na njĩra nguhĩ tondũ ndĩrerwo mathaa nĩ matũteng'eria. Nĩnjũĩ mathaa nĩ mathiru, ngũtarĩria na ihenya mũno njuge nĩ gũcemanirio ũmũthĩ na kwaheanwo mũtaratara wa rũciũ. Chairman, overall chairman nĩ etagwo Mũheria na nowe gũkorwo akĩaria handũ-inĩ ha mũciĩ, na acio andũ arĩa arata Ndemethio maracemania kũndũ gwĩtagwo Metro kũrĩa Thĩka, na thutha ũcio nĩ kũrĩ na mũcemanio wa aini ũrĩa ũracemanio Blue Springs kuma rũciũ. Family nao maracemania kwa Ndemethio mũciĩ gwĩtagwo Gathirũ-inĩ Mũkũrwe thĩinĩ kũrĩa Gatanga. Nĩ kũrĩ na mũcemanio ũngĩ ũracemanio kwa nyina wa Cikũ itũra rĩtagwo Gathingiri Estate kwa nyina wa Cikũ o kũrĩa Thĩka. Koguo aini othe metĩkĩre tũgacemania Blue Springs na o mũndũ kũrĩa agwetanio nakuo agakorwo kuo rũciũ. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka, no na Kĩara Wotugi nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ na gwĩtĩkĩra kwaria ũhoro wa John Dimathio. Nĩ mũndũ ũrainĩte nyĩmbo nyingĩ mũno na ũrendetwo kũringana na gavana wa kaunti ya Mũrang'a agwetire Ndemethio ta mũrathi wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ wa Mũgo wa Kĩbirũ magĩtarwo, auga nake nĩ aronaga na ciugo cia mũico mũthenya wa ira aroririe rũrĩrĩ rũtikahĩngĩcwo makinya nĩ maũndũ ma gĩũteti na matigecirie kũrĩ gĩturwa kĩrathondekerwo mũndũ, tondũ ona rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ no rũbatare gũgakorwo na gĩtĩ kĩu. Njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, na hau nĩo tũgũkorwo tũgĩtirihĩra ndereti itũ hwainĩ wa ũmũthĩ. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra nani.